Thini wa studio ituru cine ruru tuna mheshimiwa kanini kega kuma kuria mwena wake ni twina wakili Zak Kinuthia na twina mheshimiwa Mobingaro ni ngatho muno ni undu wanyu guka thini wa studio rucine ruru turenda kwariria maundu maria marakorirwo makihanika muthenya wa ira no nginyita ngatheti ya People Daily ndio kuona undu ucio niguo wikirirwo ritu muno Wafula Chebukati ariwe muikariri gite wa IBC kana kamiti ya ithurano na mihakani arakorirwo akianirira ati nigugakorwo kwina githurano mweri 17 hindi niguo gigakorwo gigicokerwo turenda kumenya atiriri we mehariria maku mahana atia kana ukuona githurano giki gigithie na mbere na gutafanio atia reke nyanjiririe nawe mheshimiwa na kabira nyanjiririe nawe ngurikanie we mwiroreri wa Kameme ati no korwo kiingira thiini wa direct ino na njira ya gutuhurira thimu na nguria director witu akorwo agikira namba icio hau thiini wa screen yaku namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 21225 kana 6 kana mugwanja kana tuhurire na line ya Airtel namba ni kifugo mugwanja 35 mugwanja inyanya mugwanja 6 kana twandikire SMS namba ni 21122 IBC niyo yakorirwo ikirwo ni Supreme Court ati niyo makorirwo makihitia mahitia maria maingi muno monekanire na IBC nona yo igoti riu rigikorwo rigiathana ati IBC niyo yagirire gukorwo igitabania githurano giki ngwataniro ya NASA ni yukite kauga ndiri na witikio ati IBC ni megukorwo magitabania githurano giki na njira ya umana waragania riu tondu mweri 17 date ni ragicetirwo ri ikinya riria ringi NASA ikuya ni ririku ndungijuria ikinya riria NASA ikuoya tondu kinjita haha nduna njita unjirite ndi representative wa NASA uranjirire wanjita ta Mobi no njugi atiriri rimwe ne ndigagwo kana tuthomagirwo kundu kumwe twathii kirathi tuthia kirathi kimwe tondu ni ndamenyerete guthii irathi tucemanitie kuma kundu guothe mugagitaririo uria watho ugaga mwagitaririo mugacoka mugekithio igeranio na gutiri andu mekaga kimwe aya mageka kiria kingi mekaga othe wa kuhituka kahituka joya atiriri IBC tinie ni organization iyo na IBC ri ndingikua niyo na ingihera ri no igutigara umuthi guku gwa Kameme ri we ongirwara ri kibindi giki ni gitiraga uguo niguo IBC yagirirwo gukorwo ehana meciria-ini makwa koguo na tondu niyo ihetwo mandate ya gwikithia ithurano ona ingigeria gwetha mundu ungi arioka aikare ku thiini wa IBC nwanyita haria twina ngurani na gutaukirwo na nie ndirenda kumioya in my simplicity okay gicoka kiria judgment ya thomo ri chairman ni okire TV-ini na kiuga atiriri nimetikania na judgment iyo no ni ekuria maheo judgment iyo fully niguo mone kuria marerirwo ni marahitirie no nie ndioi uguo ni uria nie ndonire na niguo mahote kumenya haria hari na thina na no wariho tondu gutire department itari mwene guku kwanyu nyonaga kuri mundu wa kamera kuri mundu wa sound kuri mundu host you know koguo nayo IBC ri hihi jaji makiandika ri ni moigire department na yari na thina kanena yari na thina na kuga maheo judgment yo mone kuria thina wari ri ndudu wa bata agicoka kiuga atiriri mundu agakua mutharaba wake na githungu augire you will carry your own cross kuwa gikorwo department yaku we Mobi niyo yonanirie ina thina we Mobi ni gukua ki mutharaba waku gicoka ngioneka undu wa magegania akiuga atiriri ni go invite DPP DPP ni mutongoria wa thitango thiini wa Kenya okay akuya andu acio makandike statement Mobi na wakiri aria mahutetio niki ni zero cio ni maundu macio magukorwo magwetetwo ho ni ndimoi
niĩ ndiendaga kwaria ũndũ itoĩ tondũ judgment yerirwo ĩkuma thutha wa thikũ 21. In a normal situation, no nĩ kũndũ kũingĩ twĩkaga maũndũ abnormally. Mũndũ arĩ kũgwetwo rĩ, you step aside. Nĩguo gũthiaga. Na organization rĩ, we ũrĩ kwehera rĩ, harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta wĩra ũyũ wĩkaga atĩa? Ũrutaga. Na kwoguo no gũgũthiĩ nakĩ? Na mbere kũu nĩkuo gũtaũkĩrwo gwakwa. Kwoguo njũĩ atĩ IEBC nĩrekire wega nĩ gũtangatha mũthenya wa ithurano mweri icio 17. Njũĩ nĩ wega akorwo ũrĩa ciama nĩoigire atĩ maũndũ macio tondũ gũtingĩrũgama atĩ twambe gwĩka ũndũ ũmwe. Maũndũ mothe bũrũri ndũrũgamaga. Maũndũ mothe mathiaga matwaranĩte concurrently. Mothe mathiĩ hamwe. Matwaranaga hamwe na nĩ ũndũ ona ithuĩ twanakorwo thirikari-inĩ rĩ, nĩ tũĩ gũtiambaga gũkirwo atĩ rĩu twamba gweterera ũyũ tũgacoka rĩu tũkambĩrĩria ũyũ ũngĩ. Na meciria macio njũĩ ũrĩa thirikari ĩtwaraga maũndũ na mbere, o ũrĩa mũciĩ ũtwaragwo na mbere tondũ andũ ndĩmeraga cokia meciria o harĩ hanini ũrĩ. Mũtumia akĩruga nĩ aramenya we nĩ ũrekĩra uniform, we nĩ nguo irenda bathi, ũguo nĩguo maũndũ mothe matwaranaga me hamwe. Kwoguo no kũhanĩke atĩ maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ na mbere. Mheshimiwa, kĩama kĩa Jubilee na mũtongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ kiugĩte kĩo kĩna confidence kana kĩna ũma atĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya ũma na waragania. Confidence ĩyo ĩrauma kũ angĩkorwo Supreme Court noyo yokire ĩkiuga andũ arĩa marĩ na mahĩtia nĩ andũ a IEBC? Wa mbere tutirĩ tũramba gũthirwo nĩ kĩmako na kũhauka tondũ itua rĩrĩa rĩratuirwo thikũ ithano mheshimiwa, itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ igoti inene atĩ gĩthurano gĩcokerwo, tutinona tutinona na tutiraciragia atĩ nĩ harĩ na gĩtũmi ona kĩnini gĩa gũtuĩka atĩ gĩthurano gĩgũtuĩka nĩ gĩgũcokerwo. No ningĩ tondũ nĩ kũragĩtuirwo cira ũcio na nĩ tũgĩtie na gatiba ĩno itũ atĩ Supreme Court nĩwe ĩrĩkoragwo na uge wa mũico, nĩ tũretĩkanĩrie na uge ũcio na tũrauga nĩ tũgũcoka na tũrauga tũkũbuata to the letter. Na mweko nĩ gwaga ciĩremithagia aturi ona ikĩmenyaga no ireturwo. Ithuĩ kĩrĩa kĩratũma tũgĩe na ũmĩrĩru na kuuga atĩ gĩthurano gĩkĩ no tũgacinda ona mũthenya ũrĩkũ ũngĩkĩrwo na rĩu atĩ ici nĩ kũrekĩrirwo nĩ mweri 17 nĩ gũkorwo nĩ tũramenya atĩ nginya na mweri 8 wa kanana no twacindĩte. Na gĩtũmire gĩkĩ ũngĩrora mbunge arĩa mathurĩtwo na Jubilee makĩria ma magana na affiliate yaitũ makĩria ma magana merĩ ma 13. Ũngĩthiĩ kũrĩ senators twĩna 37, ũngĩthiĩ kũrĩ governors twĩna 29, ũngĩthiĩ kũrĩ women rep twĩna 28. Mathabu macio ona MCAs over 60% MCAs nĩ mwena wa Jubilee. Icio nĩ indicators iria ibataire gũkuonia atĩrĩrĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee gũtirĩ kona ona ĩmwe ya bũrũri ũyũ tũtarĩ. Na ũngĩrarorire counties iria ciragwo 25% tũrarĩ na 35 iria twakinyĩtie 25% na watho ugĩte 25 we had 35. Iyo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ twendekete bũrũri wothe. Angĩkorwo nĩ Mombatha twĩna governor wa Jubilee, twĩna mũmbunge wa Jubilee, angĩkorwo nĩ Western mũmbunge wa mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, Mheshimiwa wetagwo John Waluke Major retired, ni wa Jubilee na nĩ waigua nĩ principal umwe wa kũrĩa mwena wa ODM nĩ mwena wa Jubilee. Iyo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ the long and short of it nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩnini tũretigĩra ona hanini, na nĩ tugĩte ithuĩ tũretereire mũthenya ũyũ ona tũraugaga ona korwo nĩ rũciũ IEBC ĩkorwo ĩrĩ tayari ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mbere. However nĩ tũramaka tondũ kuma oro tene nĩ twambĩrĩirie kuga atĩ andũ aya metagwo ODM, na ndamaga mũno rĩrĩa Mheshimiwa Mũmbi auga atĩ ndũkũmwĩtĩte gũkũ arĩ wa ODM,
na gerima wake no igwa ndanyitaga na okay ole bwanasa na gerima wake ne wa mwena ucio njiguye atiriri kuma tene tuturite tugite ati andu aya matirenda twike githurano tondu ti andu akigu no makire na mathabu mao marakimenya atiriri githurano giki gikitwo in free and fair tukamachinda riri rathita na no gutugeka mweri 17 however andu aya no nginya magwikira ihĩngĩcĩ na kĩhĩngĩcĩ kĩa mbere kĩrĩa mathire gwĩkĩra rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ IBC ndĩngĩkithia gĩthurano gĩkĩ kĩũria nĩ gĩkĩ angĩkorwo ti IBC gwĩkithia gĩthurano gĩkĩ rĩ no ndĩronire Supreme Court ĩkiuga atĩ IBC nĩwe gwĩkithia gĩthurano ona ndĩbataire kuga tondu ona ndĩrĩ na powers icio cia kuga no gwĩkithia gĩthurano gatiba ĩno nĩ yugĩte atĩ gĩthurano gĩgwĩkithio nĩ IBC na angĩkorwo IBC nĩ gũcenjio commissioners one moy ate president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagikeno aikarire giti na hinya witagwo power of temporary incumbency no ri temporary incumbency ri ndungigata mundu na ndungi appoint mundu kuko ba commissioners aria mari IEBC ndagikeno no magutwarithia na mbere kindu kiria turamenya marenda gwika aria maratindika mwena wa NASA na tumone euro 18 marenda kweheria andu ana kuri IEBC marenda kweheria muiretu gwetwo Praxides marenda kweheria Emmanuel Kasait marenda kweheria head wa IT na nitwe andu aciange othe aria mari thutha wa tondu hingo ciothe weheria mundu ungeheria headmaster ri mundu uria woyaga giti ni deputy na nitumoi ma deputy macio mothe maria mothe mayeretwo ati inyue ni nyumuku ya ikicio na gutire hingo turetikira tondu nginya riria mahetia mundu ari twaro igoti-ini na ihetia rioneke ati mundu ni ahitirie gutiri hingo turetikira andu acio matuike ni makweherio nigetha mekire andu ao aria marehire ni makamateithia githurano-ini no njuge atiriri gikuno kiana gukiana kinya ri miti yothe ni tendera ithuĩ ni twihariirie kana no gwikithia githurano giki ithuĩ ni turamenya twina numbers ketwambe tuwe thimu Kameme TV hello Mr. Tungu oro waku wana tabala utire na uru na hanini no gawe ukaina gatheri kuma kama hata torwa furai oro wa kama utio ne tukiranĩire muno oi ni urite muno ndikirete nao ne tuthimo twako twambite gukirehe thina no iragerire riu ni karagerire riu ne tutwarite kwa hundio ne twega asante sana ni undu wa gutũrĩra thimu ukunda gutwira atia rucini ruru abaugegeria geni acio me studio mutige geitheke haya twageitheka wega muno wega mageithio ri gatheri kama ne we mekiragira buroko ri ngatho muno na ngagikena muno riu ngereke njuge atiriri uhoro wa IEBC ni undu utangĩhotekeka atĩ macenjio tondu gaticero iga atiriri mĩeri ĩtandatũ ĩtathirĩte gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ gũcenjio ana hau nĩ ndahĩtia andũ nĩ tũkũrora katiba oro rĩu wakiria haha nĩ egũtwerethera mĩeri ĩtandatũ ĩtathirĩte gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũcenjio rĩu kona atiriri gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjio hau na ndĩti ĩyo ĩrabangirwo nĩyo ĩrangenia mũno tondu twita Kenya ni tubangite uria tukeyumĩrĩria na ngera andu a Kenya makeyumĩria biũ biũ na ngagĩkena ndĩtĩtio mũno thengi mũno no atigeithio nĩ njeci yothe ya Kameme geithia njeci yothe ya Kameme umene nĩ tumendete mũno tũrĩ andũ a Kameme asante sana na ũgĩe na mũthenya mwega thengi mũno Mr. Dungu thank you reke tuwe thimu ĩngĩ Kameme TV hello Mr. Dungu ũhoro waku wa Nyambura wakati mwendo wa Nyambura rĩ ha Thĩka ũhoro wa Thĩka Thĩka ti kũru kũrĩ na thayũ katina huyu. Asante sana. Ukwenda gutwira atia rucini ruru wa Nyambura. Ngagania ciitoni. Ndogeitheka muno. Ndogeitheka. Ningi soka darati-inĩ. No njuge itua rĩu rĩa IEBC tiriũru. Ona korwo marogoka gokirie na haha hakuhĩ rĩ. Nĩguo kũrarĩ wega mũno. Rĩu rĩu tũkiuge nĩ ũndũ rĩngĩ wa mĩhang'o ya thukuru-inĩ. No korwo nĩkĩo maronire rĩngĩ matware na hau. Wacha nise tukeyumĩria kwa ingĩ tũrũgamie na mũtongoria witũ tondũ ithuĩ nĩ tondũ mwana korwo ndakwĩrĩte ndĩ independent nĩ rĩa ndirenda mũno nginya harĩa tũikarĩte na athuri arĩa twathikĩrĩirie nao ti itua rĩakenirie ngoro cia andũ aingĩ na kũrĩa andũ mahanire kama ahũgũya rĩngĩ mwĩniarĩrĩirie ũkona mũndũ nĩambĩrĩria gũtenetia wakio ũrĩa mũkwaragia uguo ukorwo atĩ no tũkarũmĩrĩra aya nĩ ngatho mũno ngana na nĩ ũndũ wa thimũ Mobing'aro atĩrĩrĩ na thĩ tũtĩĩke mũno atetia nĩ tũmũtĩĩke mũno
Tondu tutionaga Theka akoragwo mwene ni ta akoragwo mwena uyu kana akoragwo ngemiena yeri akoragwo hau etuge akoragwo hau gatagati aca niä kä ama gä akwa nä ODM no niä ndä wa Kenya kä ama gä akwa nä ODM no ndä wa Kenya ndokoragwo ningä nyitĩrĩirie mwena ũmwe tũgakũria atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ makiumũkaga makaiga bũrũri ũgayanwo-rĩ thiĩ na mbere nĩ araigua tandĩgeragia kũmatara na nĩkĩ rĩngĩ ona rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ta mwana waku nĩ tũraigua Wanyambura thiĩ na mbere ũkageragia kũmatara hau ũguo ũkameraga matigage rĩngĩ kũgayũkania bũrũri kana ai nä thimå ä yo nä yagwa no ngå ciria kä å ria gäake nä waigua mheshimiwa no nä ngwendaga gå kå he marä two marä a mararibårĩci andå arä a mararibårĩci abotige mheshimiwa twambe tuwe thimå ya må ico Kameme TV hello hello å horo waku ti må ndå ndång'o wä tagwo atä nä å ratå hå rä ra kuma kå ĩni ũcio ĩni ũcio å horo waku rå cinä å horo wa Thĩka Mũnyĩrĩ yes kwana atä a gũtirĩ na ũru gũkũ mwena wa Thĩka ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa waya aria na ithuĩ Mũnyĩrĩ rĩu rĩa mbe ũngendirie gacumũro kadogo kazuri na wakiri na mheshimiwa Mobing'aro gacumũro ka good atĩrĩrĩ Mũnyĩrĩ twĩre ũkwenda gũtwĩra atĩa rũciũ rĩu niĩ rĩ wa mbere niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa IEBC-rĩ gwĩciria ndũng'ũ maũndũ maya nĩ maũndũ mareyonania na tondũ ndũngĩkĩrwo atĩ ndũgakonducti gĩthurano na ndũkĩrĩtwo kĩrĩa wekire-rĩ nĩ ndikuona IEBC kaĩ ĩtuĩrĩirwo hatirĩ handũ ĩtuĩrĩirwo ũgakĩrwo atĩ nĩ kũyeire kana nĩ gĩkithie rĩu kana nĩ atĩa no gĩthurano kĩrekirwo atĩa kĩranĩrĩirwo gĩgĩteanĩrio na maranĩrĩra gĩthurano rĩu koguo nĩ ngaiga atĩrĩrĩ ona we maraga we mwenyewe nĩ igire IEBC ĩthiĩ harĩrie gĩthurano ĩthiĩ harĩrie gĩthurano kĩngĩ ona nĩ kĩragĩtũma atĩ aya ningĩ a ODM magakiuga ĩhĩ ti kĩega ĩhĩ nĩ kũiywo ĩhĩ nĩkĩ rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ karĩ o magĩtuire cira magakĩmenya nĩkĩ gĩatuire tondũ ithuĩ na ithuĩ tũtikĩũĩ na ithuĩ twagĩthuranĩte rĩu nĩ njoke ngĩgĩre Mũmbi hau nĩ mũrata witũ agĩtiga gwĩtũrumagia gĩũke mwana witũ nĩ araigua ndiagĩũke mwana witũ na akĩgerera haha Thĩka betũrĩ-inĩ ĩno yake ngĩmũgũrĩra gĩkombe akĩnyue tũkĩarangagia igĩrĩ aya nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku twauma haha nĩ ngũmũrehe Thĩka oro rĩu nĩ kwendaga kũgweta ũhoro wa IEBC kamũiro kĩrĩa makongo nĩ kũngora hau aya asante sana Mũnyĩrĩ no geithia andũ a Thĩka niĩ ũndũ ũrĩa ũrama kamũiro kinyĩte hau kamũiro tondũ nĩndĩramenya marĩtwa macio nĩndĩramonete na marĩtwa macio ndigwĩciria nĩ mekĩre mũkonde mheshimiwa no kamũiro tũkinyĩte hau reke nyambe ngũrie kĩũria wakiri nĩgetha ũtwerethere handũ atĩrĩrĩ IEBC ĩrĩtwo nĩyo ĩna mahĩtia rĩ ĩcoke ĩkorwo noyo ĩgũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩrĩ ta rĩu ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily ũthiĩ karatathi ka gatandatũ losers push to beat deadlines for petitions. NASA leads with 62 suits. Ngwatanĩro ya NASA ĩna andũ makoretwo magĩtwara macira makĩria ya 62 magũthiĩ kuga gĩthurano gĩkĩ gĩtiakorirwo gĩgĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkuona ta hihi tondũ no twerethere haha thĩinĩ wa watho nĩ mũroraga igoti inene rĩngĩtuo ũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ nĩ gũkĩra ta rĩu ũngĩthiĩ Supreme Court yugĩte ũndũ no ũthiĩ High Court ũquote ũrĩa Supreme Court yaugire haha nĩ ũkuona ta IEBC yekĩrirwo gĩterenge-inĩ rĩu rĩ nĩ wega hũre njokere cigwa kugĩte atĩrĩrĩ andũ anacatia andũ akĩgu na nĩ wega twĩtĩkĩre Raila Odinga athiũrũkĩrio nĩ mawakiri metagwo Orengo na mũndũ wĩtagwo senator ũcio wa Bungoma Wetangula na andũ angĩ aingĩ makĩrĩ hau gatagatĩ gake they saw it coming na wakorwo he ũndũ ingĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ruling ya Supreme Court was not more about going back to elections kana gũthiĩ gũthurana nĩ gũcreate kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis and it has come niĩ ngugĩra TV nĩ itarĩ na guoya we are headed to the days of constitutional crisis tondũ rĩrĩ just 2 days later 62 cases ciĩ cira-inĩ na mũndũ wothe ũgũthiĩ igoti-inĩ gũthiĩ kuga atĩ ndahotirwo fair nĩ ng'ania governor senator women rep kana MP ndagũthiĩ gũkuoti namba tondũ na Supreme Court ndĩnatua cira nĩ tondũ wa numbers ĩgũkuoti kĩndũ gĩtagwo election management atĩ IEBC ĩyo
yabangũrire gĩthurano gĩa president rĩ no yo yabangũrire gĩthurano kĩrĩa ndĩrahotirwo nĩ mũndũ ũyũ koguo rĩ the process must be as good as the result and the contrary mũndũ ũyũ mũrauga nĩwe governor wakwa rĩ andikĩrĩirwo nĩ IBC ĩyo yandikĩrĩte mũndũ ũcio mũrakanirie koguo rĩ the higher court kana the highest court in the land ndĩngĩka kĩndũ gĩtagwo ndĩngĩruta itua rĩcoke contradict na igoti lower the lower courts watho wa mũciĩ nĩ atĩ mamu wanyu anoiga mũthiĩ mũgatue kahũa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ nyũmba ĩyo ndangiuga mũthiĩ mũgatue macani no na angĩũka oige ũguo nĩ mũkũrega na mũthiĩ mũgatue kahũa ũguo nĩguo hau nĩho tũrĩ mami oigire atĩrĩrĩ ĩ no ririkane ona gũkũ rũciũ baba wanyu akauga mũciĩ ũkoragwo wa mamu wanyu oigĩte atĩa kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mbere baba wanyu Nairobi na mũgate bare no mũrarwo mamu wanyu mami oigire tũtue kahũa mũirĩtu ũyũ ũngĩ nake oigire mũtue macani and that's the case we are facing today koguo reke tuge atĩrĩrĩ igoti rĩrĩa rĩho inene mũno rĩrarutire watho ũtangĩko kĩndũ gĩtagwo appeal we can't appeal Supreme Court ruling at IEBC nĩ yabangũrire elections koguo rĩ cira wothe ũgũtuo ũmũthĩ tarĩu reke ngwĩre ũmũthĩ ũciaya ũngĩikarwo thĩ kana tũtige kuga kũndũ ta kũu nĩ tuge kũndũ ta Cosmopolitan ta Narok kana kũndũ ta Kajiado ũmũthĩ High Court ĩngĩruri yuge Orenku gĩthurano kĩrĩa gĩatwangathire governor ti kĩega so I invalidate your result mama nĩ ũndũ wa Supreme Court ruling nĩguo gũthiĩ and that's what NASAs are looking for tũrĩ hau rĩ tondũ nĩ point njega rĩ njuge igoti rĩrĩ Supreme Court rĩ ndinauga atĩ gĩthurano gĩtiarĩ kĩega in fact maraugithia atĩrĩrĩ identifying kana wathiĩ harĩa ku identify kana we nĩwe mũikia wa kura rĩ hatiarĩ na thĩna gũikia kura rĩ gũtiarĩ na thĩna gũtara kura rĩ gũtiarĩ na thĩna na nĩyo yũkaga 34A harĩa maugaga atĩ hena thĩna rĩ nĩ kuma 34B na gũthiĩ 34C gũtũma kũu kũngĩ koguo na nĩkĩo ndĩrenda hanini tu gũtofautiana nake atĩ kũrĩ cases nyingĩ thigĩrĩria 34A no nĩ waigua already kura nĩ ndare na 34A for sure nĩ ya president koguo na ndĩnyitĩte governor ndĩnyitĩte senator ndĩnyitĩte mũmbunge koguo njuge hihi mũndũ gwĩciria atĩ hanyũke igoti-inĩ atĩ nĩ agũteithĩrĩrio nĩ Supreme rĩ niĩ ndĩrona hena thĩna tondũ Supreme nĩ raugire very clearly thĩna ndwarĩ gũikia ndwarĩ gũtara thĩna warĩ gũtũma results kuma that polling station nginya headquarter no nĩ cia mũmbunge rĩ itiatũmagwo Nairobi cia senator rĩ itiatũmagwo Nairobi cia governor na cia MCAs itiatũmagwo Nairobi koguo hihi mũndũ nĩ weciria atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũkuona kahinda nginya mũndũ wacindĩtwo na kura 50 kana 60 anyũke kũrĩa aca it will be different no ningĩ hihi arĩa matiganĩte na kura nini rĩ kwahota kũgĩa na case though kũringana ndirĩ wakiri no kuri nĩ tũrathikagĩrĩria mawakiri marauga atĩrĩrĩ ĩno Supreme Court nĩ mararĩ very clear atĩ ti gĩthurano kĩarĩ kĩũru nĩ gũtũma results kuma kũrĩa polling station gũka Nairobi no ti gĩthurano kĩarĩ kĩũru na nĩkĩo nĩ itarĩ na thĩna atĩ IEBC na nĩkĩo nginya Supreme Court ĩtarĩ na thĩna atĩ IEBC no ĩke gĩthurano angĩkorwo gũtũma nĩkuo kwarĩ na thĩna niĩ ndikwenda kwaria ta expert no common sense ĩranjĩra atĩrĩrĩ kuma polling station rĩ na nĩyo harĩa kura yaikagĩrio rĩ nĩguo ward MCA agatangathwo rĩ na ĩna polling station nyingĩ rĩ result icio nĩ cia transmitagwo handũ county county ya thia constituency constituency ndauga ngwaria ta mũndũ ordinary nakĩo ndĩhaga gũteithĩrĩria ndĩrenda ũndeithie nĩ wona harĩ handũ at that constituency level ĩcoke ĩthiĩ county handũ transmission yekagwo na nginya kũu rĩ kwarĩ na thĩna kwoguo aya angĩ rĩ onao mena thĩna tondũ mheshimiwa ndũngĩmiciriria andũ tondũ abatige mheshimiwa tondũ nĩ akũheire kanya ga kwaria reke ngũteithie niĩ rĩ na nĩ ũreke nyambe njokerie mũndũ ũcio wa njĩra njũkage kĩama kĩanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria ndĩ wa kanitha ĩrĩkũ kĩama rĩ kĩhana kanitha uyo ri wanjuria ndi wa kanitha ri kuhasha uyo na ndoye worshipaga ku onawe nduwi na riria bururi uyu ugakura ati twacemania nawe ndukadi identify na kiama
uka identify no ria njitikitie uhegete yogo na ndukanjire njukage kanitha yanyu niguo Kristo akoragwo iguo niguo tugakorwo tugimarite giciaca koguo ndiguka kiu kiao maranjitira tondu ndikiui uitikio wakwa wa kiama giakwa kia ODM na ndikuo riu miaka 10 nona ndikuo miaka 10 na ndira intend gucenjia koguo atigane nanie na ndio kou ri reke ngwire ndio kou ucio nake urauga ati ndiramenya kuria ngoragwo ri ithurano cia thirari MP athiaga wira wake wa MP na uri ungi agathi wake ndiraikarire miaka 5 Arusha de wa ODM na ndire ndehitha de wa ODM na kou ndi president ari ange maroigaga mutumia ora ni wa ODM no ni mugikuyu no riki umuthi uyu na niyo iri ni anjire muthenya umwe maheire wira Arusha ngiaga kuruta tondu ndi wa ODM hatire even anything ndarutire wira mwega kuri aria matumite kuona ciama icio ingi koguo mundu hari ari arute no rietikitie ahe bururi ki service na koguo ndakanjeterere guka kiama kiu ati niguo nduike acceptable kou ni nyumite na ngenaga ni kuri andi ningiri kou kwanyu ri mutiaheire space ge prove ati no ndute wira koguo kuria ndaheirwo space ri na ngirutira bururi wira mwega ri mureke njikare ki mundu aria mugate mwene uria muhakethiaga aca nie ndireaga reke ngwire gwitu kuria gutire meshara teria meyungagirira na maundu maria meikaga gutire no mundu urenda kuruta wira ri ni arutite na tucokerere haha IBC riu ri ucio ni aikare na thengio ni gukorwo ari customer wa ni ofa njega no ndigugiuka riu njoke njugi atiriri riria twoka a national platform teno ni ngoragwo ngiciria to ruriri rwitu turari ni undu ruriri rwitu ri ruthikagiririo ni andu aingi muno ona hende wacemania akwaririe gikuyu ona andu a kabira ingi ona kou turari Arusha ngakora andu a ruriri rungi makinjira uhoro waku no nguiguite no waku riu ri platform ino twoka haha ri tukaria maundu magutuma ona mundu urahatete handu no wa kuigua wa gutaukirwo ri wa murehe undu angicoka aririe mundu ungi nage kuhana ta mundu utoi koguo nikio atene one time dikaria niguo njaririe andu manyende ngenda kumera ma niguo uhoro ucio ri umuteithie na teithie mundu ungi na truth ni no wodire aria maretwo MCAs ri mari na polling station nyingi muno na kuri station imwe yari na polling lines ta 17 ona nyingi koguo icio ri hari transmission yekagwo kuma line iyo nginya the next level niguo totwegeka atia igekwo angikorwo transmission kou yari na thina ri quantitatively tondu tou tunini twathire tukiongererekaga ri niguo twacokire tukiongerereka thina kinene hakuria iguru o uria ukugite ikoragwo iri ki a process riu ri ni ndire na cira igoti-ini maya 62 mathiete ri angikorwo maforete that precedent tugutigira igoti kuria mathina makoneka ri ni magatuo na njugi atiriri ithuĩ ta andu a Kenya ri na turuti andu aitu ni wega kuheaga ndoka kameme menyage ni kameme na mari mapolisi yao tumahe gitio uguo mari twoka ha ngurithia atiriri amba njiri horo wa polisi yanyu kana ni kwaragio ma ni nguririo uguo niguo tutwarane na ni njokageria mheshimiwa ngatho tondu gutire ruriri rutari njamba ciacio andu makorwira bururi no muteithie mutongoria wa bururi muno mungihota o kwaga gwikira hingo ciothe gukunja moko tharia njateo waririkana mukero muri secondary ati tharia njateo ona ni mbere yo wira wa tharia njateo ri ni guthoria ni bara yambiko ti mwega ni mugutigira andu kuri gutire andu matari tharia njateo mugathie mukikagira structures ate kuri mwanengeraya
kuri maritigwo kuria mahote gwika atia kuiguithania kuhuthiria munene wira na ndoiga uguo nikio njiragwo ati ndiramenyeka ndi mwene mwecibiwa tene riria tuothaga Kenya mugitagwo gitamari kiria ndiaruru ugikinyire handu wike mathabu maku wone Kenya mugiki ndukuria ri mundu ni kuringarigaga mundu aringaite kigiothe andu aya a ODM na kodire na nasari ciothe ri niguo marekire no ngirora cases kana evidence iria yothe mararehire igoti-ini ri ndirari ya mwena witu irari ya kwao kuria mena strongholds ri Mombatha ugathi kuigua Githumo ati 34A Githumo Uhuru ena kura nyingi gukira Raila no gacho kaigua ati form iyo niyo etarari na zero etarari na watermark ugo kiuria atiriri one how comes ino no yo makuti na kuria of course everybody expects atengania niwe ena kura nyingi two ihoya riao ri ritiari mathabu macio okerwo tita 2013 to 2013 ri ihoya riao riari mathabu macio okerwo matarwo nigetha kuoneke ka kuri mundu nyitete 50+1 ritariri ihoya riao ritiari uguo tondu ni moyo uria mekete atia mekete ni moyo kuria guothe ma interfere na forms ni moyo kuria guothe mathukitie tondu ngwirire ni gitama uria gitama iko ukiigirirwo metha iguru ugakihura iteke nigetha kia boringi ugiciria ati kia boringi ri ni ukuhota kwira uyu ndi andu nginya ukinye kingi nyende njuge very clearly tondu ni turafuataga uria kurari andu aya kuru IBC Supreme Court ni mararorire uhoro uyu na warie the list iria mangiraugire atiriri tondu ni tuona hatirari na thina ku identify mundu ria waikirie kura ri hatirari na thina gutara kura ri reke tucoke na kura irio mathanduku reke tucoke kura icio iri mathanduku reke itarwo kura icio that should have been the list no riu ritariri Chief Justice na timu yake matinarora mundu ria wi bata muno Wanjiku na niwe mwikia wa kura uria waikirie kura ari Mandera agicoka agithie thabari ciake kuria thire na matiwe kana mweri 17 ni agakorwo akioneka tondu ni mundu wa guthama akauma itura riri agathie riria ringi marorire mundu witagwo petitioner na petitioner uyu ri ihoya riake riari haragania kinyamu giki tondu already we nioi ni haraganitie kinyamu giki nigetha onekana hihi bahati after mieri eri ni agukurongerere no njugi atirire burugiri ni wakiri ugucoka no njugi atirire aria mara support Uhuru ri ni meui aria mara support mwena ucio ngiri ni meui na ndinama ona namba ingitua gucenjia tara nominations tweka gwakwa kuria kienire ndaina kura ngiri 32 namba 2 wakwa ri aina kura ngiri 12 rira turathire githurano kinene ri ndaina kura ngiri 68 ucio wari namba 2 na kura ngiri 12 ri aina kura ngiri 3 hiko ciothe gutire mundu enda uthii guikia kura kuria kurahotwo andu a Kenya ni moyo mwena uria urahota ndinama nginya ona ria magakorwo ha gatagate-ini magoka mwena wa waririe uhoro wigie constitutional crisis ta twerethere hau atiriri tungikora atia thiini wa tungikora atia handu ati maundu maria tureka na maundu maria maugitwo thiini wa katiba ni wiraria na mutwe undu ucio ni situation iriko ingituma ingicokereria undu ta ucio tha ici tariu ri twina thiku 60 na ni cikihagukite tuna thiku 40 riu ndrega atiriri pass Supreme Court ruling twahetwo thiku 60 okay ni kuri riu IBC ranyihanyihirie murigo uriku tungira mundu gwika githurano thiku icio 60 tathirite our temporary president ceases to be in power temporary ndiga Uhuru ndega the temporary presidency ri no katiba yo no yugite atiriri ati gugakorwo kwina mutongoria ungi wa bururi hindi iria ukihitithio mutongoria uria uikarire giti agatiga gutuika mutongoria hindi iria ucio ungi akehitithio that is natural twikite ithurano gwakorwo cira wiho ugathira kana gwako gutire cira andu magoka gugathurwo ungi no kana iyo no uririkane the president hands over power kuri president elect tutire na president elect na nikitore gadu tuna temporary president tutire twagya na situation ndiyo tuna temporary president uri ari ukovasi maundu maya mothe na ndandu angika ni tukwiritwo ndangithura nginya chairman wa IBC gutire watho ungi mabunge outwe from the bill to the law no maundu maundu meho constitutional crisis ri ni guthararia uguo turauga uguo nigo watho uri warutwo ni igoti thararia ikinyamu hakorwo ni hatharario ri tugikora twi handi twi gatagati ka rui ati president temporary uhoro wake no athira na no akinya mwico riu kiuria ni kimwe what do we do na ni ho marorete
Reke tugie na caretaker government. Ona ne twari thukuru ri, ni twagega ni ndicetagwo caretaker committee. Ati taru ne ndikanaga ndaingire University of Nairobi. The Minister for Higher Education then etagwo William Samoei Ruto. Na ni twathire tukirehe thina gukigia na ngatukano githurano gikigia na ngozi ni hotori tha ici. Mundu uria wari ho chairman akiuga ni akurugama akigwa. Uria wamuhotire ri gugituka ni giatharario. Vibo iria ciarĩ kũrĩa Mamuna Karudi na Damũrano rĩ gũgĩtuĩka rĩu no kũgeire na kĩndũ gĩtagwo Ruto akiuga Sonu has been suspended and has been put to an end. Gũtirĩ thirikari rĩu gũgĩtuĩka atĩa tondũ gũtirĩ thirikari rĩ arĩa mararũaga rĩ na arĩa marahũragwo rĩ nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo temporary committee. Ĩno nĩyo kũrora issues cia Ruto na hau nĩho andũ ana samarorete atĩ tondũ rĩu nĩ twaremanwo na nĩ twaremanwo nĩ gũthiĩ hamwe. Rekei ithuĩ na andũ aya angĩ amwe no Jubilee na NASA rekei tũgĩe na gathirikari getagwo atĩ niĩ ngũruta mũndũ ũrĩa gũtuĩka chairman hĩndĩ gũtirĩ president nĩ kũgĩe chairman na ũmarute vice chairman nĩ kũgĩe mwaria aumĩte mwena ũrĩa chairman itanauma na ithuĩ tũrute mũnini wa mwaria aumĩte mwena ũrĩa chairman yoimire, just something to bring us together. Na hau nĩho marorete nĩguo tũcoke tuge atĩrĩrĩ o ithuĩ tũhana ũguo nĩ twaiguana tũkuoya thirikari ũyũ nĩ gũtuĩka president witũ nginya mwaka ng'ania. Ĩyo nĩyo ĩtagwo constitutional crisis na ĩgĩtwo crisis ĩretwo crisis tondũ wa rĩrĩ it is not provided for in the law. No nĩ ti ũndũ wĩ gatiba-inĩ tondũ rĩu no tuge ũguo ũraiga the president agatiga kwĩhĩtithio aneana tools of power kũrĩ president elect nĩguo. Ĩyo nĩ constitution. No provision ĩyo tũreta crisis tondũ no in the public court nĩ tũĩ atĩrĩrĩ ũguo marenda gũtingĩhoteka twaga gwĩka ithurano by 60 days there ceases not to be president to temporary presidency nĩ gathira incumbents ĩrĩa tuonayo gakorwo yathira hinya nĩ tũingĩra i crisis. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ magoti maya ũronire magĩtua rĩ niĩ ngũmĩta atĩrĩrĩ travesty of justice tondũ mũndũ ũrĩa ũmataga mũno harĩa kĩhoto kĩrĩ mũikia wa kura. Gũtirĩ kĩhoto kĩnene gĩkĩrĩ ta mamu wanyu ta rĩu mamu wanyu baba wanyu ũngĩmũũrie kura kũrĩa aikĩtie na nĩyo ĩrĩ andũ acio nĩ mahotetwo mũno na mena marakara tondũ matirĩ handũ mararorirwo nĩ Supreme Court of Justice. Koguo niĩ ndĩramĩta atĩrĩrĩ the Supreme Court of Injustice nĩ tondũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo subversion of the will of the people. Kamũira tũngĩte kũrũa mũcimu reke twambe tuwe thimũ njĩtĩkĩria tu Kameme TV. Hello anate andũ ng'wambũrũ gũtirĩ na ũruo na hanini ũhoro waku nĩ mwega mũno kũmũnathĩka tũkarahũka wega ĩ atete ngura kũmũnathĩka nĩ twarahũkĩte wega ĩ tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ ndongeithagia ageni itũ no geithĩkai rĩu nani ngauga atĩrĩrĩ naca nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ kũhotana cira ti kũhotana gĩthurano no tũgũgĩeterera tondũ itua nĩ rĩragĩtuirwo nĩ mweri mũgwanja gũgĩcoka gĩthurano-inĩ na tũkaigua ithuĩ nĩ twĩharĩrĩirie mũno na tiga nĩ kũrĩa hakĩrĩ na process ya rĩngĩ kũrutithio kwa maratathi-rĩ twakĩona nĩ hakĩrĩ na gwĩbanga-rĩ nĩ tũraiga korwo no na ihenya ona mweri ũyũ mũico-inĩ wa mweri ũyũ kana wa ikũmi kĩambĩrĩria-inĩ-rĩ tũkaiga nĩ hangĩakora hega no tondũ hakĩrĩ na process ya gwĩbanga tũgakĩiganĩra ũguo tũkaiga ithuĩ twĩrĩndĩ na ngakiuga no ĩgũgĩ igoti rĩragĩtuire tondũ Uhuru gũkĩhotana na kura nyingĩ icio arahotete nacio akaiga rekondi ĩyo nĩ akaiga rekondi niĩ ndĩramenya ũguo kũringana na ũrĩa andũ marauga makeyumĩria gũgĩkinya ngwĩciria mweri kĩndũ 20-21 nĩ tũgakorwo tũmenyete ũma wa ũhoro ũcio. Nĩ ngatho mũno asante sana ngura geithia andũ athĩka o nawe. Nĩ ngũmageithia tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV. Hello ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Martin kuma Kakamega. Martin kuma Kakamega. Ũhoro wa Kakamega? Kakamega ndĩrĩ na ũru no kuga atĩrĩrĩ mũikari kwene-rĩ nĩ akoragwo akĩenda thayũ mũingĩ. Rĩu mũtumia ũcio akĩtwĩra atĩ tũingĩre mwena ũrĩa atĩ tondũ nĩ tũrendwo-rĩ rĩu nguga atĩrĩrĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kwamba kwĩyenda nĩgetha matwende. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Na ngauga atĩrĩrĩ rĩu angĩũka ta gũkũ-rĩ Kakamega kuma gĩacoke gwatuĩka nĩ tũgũcoka gĩthurano-inĩ-rĩ no anyite thĩna ũrĩa wĩho tondũ ithuĩ enyewe tũikagia kura na tũgakũra tũkameherera. Rĩu thaa ici-rĩ ona gwatuĩka kũrĩ maratwĩra tũtigaikia nĩgetha moneka no mahotane. Rĩu nĩguo ndĩroria atĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũkĩeherera thĩna ta ũyũ. Wakiri nĩ atũtarĩria. Nĩ ngatho mũno Martin nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia oro rĩu. Mheshimiwa
we ni kuona hena constitutional crisis turorete acha ni ndo wake reke njuge atiriri ni ndihotaga kuhura cietagwo na githungu drums of war na gukwira no huthu wakwa na gutaukirwo gwakwa kwa watho angikorwo gutire na president ri na gutire na caretaker government ri gatiba ino maragweta ri ne hete speaker wa bunge rutha rwa kurugamirira hingo iyo kwina crisis na bunge tha ici ikiriho na speaker ni arathuri ni ndio ndonire ta thurwo riu ingiameta crisis ni guthura thurirwo ti kwona rorire ta thurwo nikio ndiroiga ndirauga gwenda kwaria no huthu muno okay koguo gutire na crisis tondu angikorwo constitution ino ni yugite riria uyu atariho uyu ni wokoragwo ho riria uyu atariho uyu ni wokoragwo kuo korwo no tucoke haria chief justice yaroigire ati bururi ungikorwo ni ukurumirira gatiba yayo oria mandikite nawe tiwe wandikire ni kureherwo arareherwo na timu yake mataure na ma interpret akoiga mugitikira muri andu a Kenya na mutige kuga ni opposition na thirikari mumirumirire uria yandikitwo gutire mundu ungithina riu hari handu ngwendaga gutheka njuge atiriri no mundu wa kuruciria mbere ndahana mundu rucite maingi mundu wa rucite maita maingi ri ni akoragwo miriirie wenda kuga mheshimiwa ni kure mumarane mwana kuithana ndakwira ni maramuni thikucigana koguo niguo muiguaga mwarucire ni mukeiguaga na nĩ wega mathiĩ na mbere na gũkĩrĩria koguo niguo maiguaga rĩ ndiramaiguĩra tha koguo niguo maiguaga rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũturwo kũu rĩ ona makaga gũtaũra maũndũ ũrĩa mekĩte tondũ nĩ agandu andũ nĩ agandu na nĩ mekũgandũka Intosire no ndare ama iyo muratũhũra noguo ona hingwe wengi no ni bururi constitutional crisis ni ndirona nirenda ukirietwo mweri thate ri ndikoreketie ngwiraga ati na ndukagukanjita ringi na rika riri ukanjitaga na rika riakwa niguo mageka atiriri magitugukandia ri ndiakoragwo mucera na mumore ni mwitikiri ngetekera gucera na mumore ni mwitikiri order ni speaker riu mheshimiwa wewe ni interrupt muno rekereke pointi alafu nawe tugikuheka ndari horo wa kuganda aya ni mheshimiwa wa nyina tondu niria mbere na pointi yaku niria mbere kugwa ri riu andu ni agandu na ni maraga gutuika reasonable ona magaga ogo tikogwa turagwire nie ri as far as riu I'm concerned githurano kirerirwo nikingi na andu othe ri kia andu othe riu gutire na wina na gutire loser andu othe tucoke ki kiharo andu eri macoke kiharo nutuge kana oruri ori coka ri ona korwo aci angi no mage ukorwo ho ri kuri maundu maingi turi nindaga gutaukirwo na umundu gutaukirwo na umundu ni atiriri mundu urari na 10,000 ri na ndirahuthia mundu no kwaria ni undu na 10,000 ciake ni njega no riu ri ona ngengi kiaririo ri anyihie uhoro wa ku print maratathi thogora ugiikare thi tondu ndari igwa arikiruga kuma 10,000 akinyie milioni 10 na kuria iguru ri ku andu maragia makeanaga gitio ono rucite nikio ndiroiga watho ni mwega ukirumirirwo no kuria kungiri ni gukwendeka umundu uikare thi utige kunuma ni undu wa kura cia kwa 10,000 no njiri atiriri tondu na twacokera ndirona ugikinya milioni 10 ri kana milioni 3 ri itikirai weherere ari angi niguo cost yake ya ku print maratathi na maundu tusevu mbeca cia bururi tondu ici no cia Wanjiku na uri ungi andu aria makoragwo kwa mheshimiwa na kuria kungi riu ri uhoro wa kuhe institution gitio we bata na niĩ ngoiga atiriri andu ni mararega tucoke haria muthuri uria gwetwo Chebukati oigire na niguo ngugaga IBC ni yagereirwo ni rute wira wayo umuthi uyu
tondu ni ndire bunge ne hinge rĩrĩa gũtararĩ aya mataraingĩte bunge rarĩ okuona no kũrarĩ wĩra wa bunge ũrathiaga na mbere na ta rĩu kũrehe atĩ marĩtwa andũ arĩa marenda kweherio rĩ niĩ maũndũ macio nĩ ngwĩraga macio nĩ magwo makuga nĩ ng'ania marenda na marehe ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ ndũkũnindi gũkorwo rĩ professor wa politics maũndũ mamwe ona marehetwo kĩrĩa to the public korwo no twĩtĩkĩre atĩ tũikare thĩ tumenye bũrũri ũyũ nĩ mũnene kũrĩ rũrĩrĩ rwakwa na rũrĩrĩ rwaku na rũrĩa ũngĩ ũngĩteithia mũno mũndũ ũcio wa Kakamega njĩra aroria atĩrĩrĩ korwo ndĩ waku menye kĩrĩa marathiĩ through wakiri wĩ haha rĩ mũheshimiwa kanini kega ndingũmwĩra ũguo tondũ nĩnjũĩ nĩ arokaga nginya Rwanda na nĩokaga Arusha koguo nĩnjũĩ nĩ athiĩte mũno no wakiri no ngũria atĩrĩrĩ ũthiĩte kaunti cigana kuma kaunti ciagĩa wakorwo geretie mũno rĩ nĩ ũthiĩte probably 25 ũthiĩte 43 on record nĩ njega rĩu nĩ tũkĩhanaine na ngwendaga kwĩra mũndũ ũrĩa wa Kakamega kũu kwao nĩ ndĩkũĩ mũno ona mbere the new constitution no ndathiaga kuona ngaruta wĩra wake district ona ĩrĩ constituency na ĩrĩ provincial headquarter na no ndarutaga wĩra kuo ndĩ mĩa wa Thĩka tondũ nĩ niĩ ndarĩ technical chairman wa mayors nĩguo tũthondeke the local government we want ndathire kanjũ 174 rĩu rĩ rĩrĩa ũiguaga ngiuga tũcokie thayũ nĩ tondũ wa ũcio wĩ kũu ithuĩ tũkĩaria gũkũ central rĩ twaragia rĩmwe tũkarekereria kanua tũtoĩ andũ aitũ arĩa aingĩ meja ya Central Province na ũrĩa twĩkaga gũkũ rĩ nĩ affectaga andũ arĩa mena kũu nja aitũ ĩni na rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ mũkanjĩra nĩ ndoiga ũru mũmetaga nyunĩkĩ reke ma identify na andũ acio me kũu ma identify na andũ acio kũu rĩ nĩ megũikara na thayũ no inyuĩ mathũkĩria gũkũ rĩ moka gũkũ rĩ mokaga marĩ IDPs na mwameta nĩ anyu rĩ makĩagaga gwa gũthiĩ nĩkĩ kwoguo ithuĩ tũkĩaria tũmekage sure twathondekera andũ aitũ arĩa mena kũu nja nginya ũcio wĩ Kakamega na angĩ Meramu ndathiĩ Marsabit nĩ ndĩmakoraga wa mũico tũmenye ũũ no tigakĩhagũragwo nĩ ũndũ wao acio mana kũni matahahũraga kirai kana tũhinyia andũ anyu tareke ndĩkie ũhoro wa kũrũo rĩ korwo no ũririkane rĩ ngwĩciria hingo nĩguo warĩ university rĩ mbara ĩrĩa nene yambĩrĩirie 1991 na rĩu nĩ ũĩ rũgano rũu ngoiga atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ĩrĩa njega na mwĩkage ũguo mũndũ wa Kameme na arĩa angĩ mararia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ rĩrĩa wathiĩ kũrĩa Kakamega rĩ ona ũgĩethaga mũndũ kwaria Gĩkũyũ rĩ ũgacoka ũgetha wa kũu akwĩre ũrĩa andũ maroiga wathiĩ Turukana ũkaria na Mũturukana kana ũguo tondũ rĩrĩa tũraria rĩ ta rĩu niĩ kwaria na Gĩkũyũ TV ĩno rĩ nĩ ta kũrũgama gĩcicio-inĩ ngerora ngauga mũthenya ngũcanũrĩte njuĩrĩ you know rutai andũ aitũ kuma nja ũgathiĩ ũkamwarĩria na Gĩthweri tondũ ona okorwo nĩ broken nĩ kĩega hapa iko namna gani mukaranĩria nĩguo kĩrĩa ũkũruta hau gĩgakũhĩgia ũrĩa ũgũcoka wĩbange kũrĩa ũrĩinũka Ndoka point nĩ njega mũno na nĩ point ya kũrĩkĩrĩria nĩgetha njũrie kĩũria gĩkĩ bũrũri ũyũ rĩu ũgayũkanĩte maita merĩ narua mũno mwecimwe twanjĩrĩrie nawe rĩ tũkũnyitithania atĩa thutha wa mweri 17 nĩ ingĩamba gũcokio na nĩ avoid kĩũria kĩu gĩa constitutional crisis ta rĩu mweri 30 ithaa rĩu rĩtũtengeretie mũno mweci mweri 30 rĩrĩa twathiaga rĩrĩa maĩ na parliamentary group rĩ na ithuĩ twarĩ na parliamentary group itũ rĩ twarĩ nĩgetha tũikare thĩ mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ gũthura speaker amwe no rĩa rĩ matiendaga gũthurwo speaker nĩgetha kũgĩe na constitutional crisis but Ngai nĩ mwega atĩ gatiba ĩno gũtirĩ handũ yugĩte 2/3 gũthura speaker na nĩ twathire na gũthura speaker wa National Assembly na tũgĩthura speaker wa Senate koguo hau gũtirĩ ũndũ wĩtagwo crisis rĩu kũgĩa koguo nĩ tũkenete tondũ at least gatiba ĩno for once nĩ ratũsavire koguo hau handũ nĩ twarĩkirie wa mũico andũ aya marenda
kurehe githagathago kunyitithania bururi mweshimiwa bururi ndugayana kwetu maita meri ndukahenio ni mundu bururi hau ndurario horo wa matondo wa riri ungithie uthikiriria andu mundu wothe uguthikiriria either twi mweno twathikiriria wajia kwagio na mundu horo wa siasa either mundu we mweno uyu kana mweno tukumanyita andu acio tukumanyita andu aria mahunjagia gukorwo makigayania bururi ri andu aria maugaga ati andu Mount Kenya ni magwikirwo bahasha makomeri ti mwena witu ni mwena uria ungi kiuria kiu bataire kuria Mubi na arunake a mwena uria tondu audio makorwo muno makihunjia ati aria ithuiri na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta is on record akiuga atiriri we gutire kona one mwe atakunyitithania rora ginya cabinet gutire kona one mwe ya bururi uyu itakoretwe ri thirikari-ini ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni yakunyitithania andu othe speaker wa Senate no akuma Western utarari mbere ungirora the entire team majority leader no akuma North Eastern ungirora tukiaria uhoro wa mari andu aria marageria kugayania bururi uyu ri matongoretio ni David Deire akihuthirwo ari mundu witu ri no amwe no ria na ni urauga ati bururi ugayanio maita meri Kenya ni bururi umwe na Kenya tuguikara turi kindu kimwe ona kuma mweri 17 tugakorwo turi kindu kimwe message ya thayo mweshimiwa kamera namba imwe turikie ngucokeria atiriri andu aria metikitie bururi mugayukanie ri na no guto siasa ni kigayanagia andu ri ngukurio andu aria magayanirio ni kiama kia Democratic Party na Republican Party US mahonirie atia gutire kindu gitagwo kurwara mwana ringwo tondu ballot niyo gutunyitithania tukunyitithanio ni githurano kia mweri 17 waringwo witikire tondu na Hillary Clinton na andu over 2 million people aria ahotire Donald Trump nao mari America Uhuru Kenyatta tondu ni tugatamura Raila mweri 17 mweri twendi kause kora tuika tuika githurano mweri 18 17 gitarwo 18 gitangatho 19 to celebrate 20th na niyo itagwo Kenyatta kana machujadi koguo ruriri mugokira kaihwa na gaicukuru muke muikie kura na gicichinga na mwite andu aria nyukuri guothe marire tukumethera fete na mweshimwe kanini kega moke maikie kura tuge atiriri wembe ni ule ni ngatho muno ni undu wanyu gukorwo mukite rucini mweshimwe mathaa maitu ni mathira ni kwenda ukage maita maingi kaingi ma ni ngatho muno ni undu wa guka wakiri nawe mweshimwe ni undu wa ngatho muno ni undu wa gukorwo mugiuka